thirikari muthenya wa muthi nitugotete gukorwo tugietha na chairman Maina Njenga nigetha tukiigue inegene riri rikuria Mount Kenya region rirauma nako riumite atia na atukiigue uria agituturiganite nake kuria kwa Hezedogo na nidakimuona ringi. Karibu sana bwana chairman. Na ningatho nyingi muno guku kwa Inooro FM na nidakena nigucemana nawe ringi. Na gwicemania nawe mwaka mweru. Niguo niguo. Na nitukugwicira andu othe mwaka mweru mwega. Ii. Wina irathimo. Niguo. Karibu thitu haha twina nyoka vina turakiuga tugigwethe nigetha tukimenye uria mbururi ugiikarite na makiria bururi wa Gikuyu-ini na turagwite ni tondu tuonire wamba weka mucemanio kundu gugwitwo Keno. Ii. Wamwitaga Men's Conference. Kigomano kiaru methe. Ii. Mwina muthuri ugwitwo Wanguku. Na nyoka vi ari kiuria kuri hindi tutauma thiini wa microphone oria atiriri niki giki chairman Maina Njenga urageria gwika hindi iria wakorwo ukigomithania anake a Gikuyu kuma kundu guothe kiria ndirageria gwika ni kuona nyonete thiini wa bururi uyu witu especially njamba nini nitegetwo muno na rĩu nĩgetha twĩrũgamie wega-rĩ no mũhaka tũcokanĩrĩrie na tondũ ndĩ bishop kũrĩ Amos 3:3 yugaga two people can never go together without an agreement rĩu no mũhaka andũ macoke manyitane ona tũgĩkanyitana haha-rĩ no mũhaka tũngĩaranĩirie na thimũ nĩgetha tũcemanie haha ũguo ũhoro wa kwaranĩria nĩ kĩndũ kĩbata mũno mũndũ aranĩrie na ũrĩa ũngĩ nĩgetha andũ mahote gũcea problems ciao me hamwe na mone ũrĩa mangĩhota gũcisolve na rĩrĩa tũracemania na andũ mauti Kenya-rĩ tũtinambĩrĩria thaa ici niĩ wĩra ũyũ ndambĩrĩirie ndĩ na mĩaka 15 o the primary school ndathia ngacokanĩria tũmwana tũnini na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagĩcokanĩria tũmwana na ndiakĩmenyaga kũrĩ kĩrĩ Sharia House ũhoro wa kwandĩkithia andũ makĩaria rĩu niĩ ndathire ona mbere na rĩu nĩkuo ndacokire kũmenya atĩ kweli kũrĩ kũndũ andũ mandĩkithagio na mũtaratara ũyũ wa gũcokanĩria Agĩkũyũ na andũ a Kenya nĩ ũhoro wa kwĩmenya tũmenye tumĩte kũ thiĩte kũ tũrĩhana tũrorete kũ na nĩ twathĩ gĩthuranire na Jeff nĩ ũĩ kũkũ nĩ twakire mwena ũrĩa wa Azimio na rĩu ndĩ kũrĩa Laikipia-rĩ ndiakĩrĩ na Azimio na kĩama gĩa KANU na rĩu kũrĩa gũgĩtuĩka rĩu mũrimũ nĩ wagĩũka na gũkĩnyita andũ na makĩrwara nĩ wa Yellow Fever na gũgĩtuĩka rĩu matirahona ndawa itironeka githĩ matiagĩkĩingĩrire na makĩingĩra-rĩ matiakĩrĩ na ira ciĩranĩro nyingĩ mũno ũrĩa nyamũ ĩgoka bottom up yume thĩ yũke igũrũ ciringi ikorwo ci mũhuko ciringi itikĩagĩte ciaga-rĩ to mũhaka andũ macaranie nĩgetha mamenye ũrĩa ciringi ĩkuonekana na ũrĩa biacara ikuonekana na ũrĩa andũ mekũnyitana kĩrĩa kĩratũma andũ manyitane nĩ gũcaria ũrĩa mangĩhũna na mamenye njĩra iria mangĩgerera atongoria arĩa mathurirwo-rĩ tũmenye atongoria nĩ a mũhĩrĩga ũrĩkũ na rĩu angĩkorwo nĩ mekuo-rĩ mangĩtũteithia atĩa hau nĩ ũhoro na nĩ tũgũka hau tondũ nĩ tũkwenda kũmenya nĩ njĩra irĩkũ icio hihi mũgũkorwo kana muonete iria cingĩtuĩka nĩ cigũteithia andũ njĩthĩ no Maina Njenga bwana chairman nĩ tũkwenda ũtue tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ bũrũri kũndũ guothe na wĩna nyanake icio igarũgama igoka igakwĩra ta tũcorere mbica tondũ hihi andũ arĩa makĩrĩ maobici-inĩ atongoria matikoretwo magĩthiĩ kũrĩa matũ-inĩ nĩkĩ kĩngĩtũma wĩtane mũcemanio ona working day thaa thita Maina Njenga kĩharo gĩkaihũra nĩ mbica ĩrĩkũ ĩronania ya njamba citũ mbica ĩyo wa mbere nĩ ĩronania wendo mũingĩ tondũ no wĩtane andũ mage gũka na njĩra ĩngĩ nĩ kuonania andũ wĩra gũtirĩ tondũ andũ acio maroka mũcemanio-rĩ
matigigo dieta wira na kwa demeko dieta wira ri matigayo kama samani ndo wira ri no vitu kama samani no wale woka no haya mara ya tomo ya na giri kwa mima woka wana ni ya wira ri gotiri ngo wa thirikari ni yagere ni gwiciria uhoro wa kuthonda kama wira then you are for the mugima tutagwiciria uhoro wa Mount Kenya tutaithia youth sito na are you there amashoke mathonda kero mipango miki together at least mahote kurugama no le wedo ri na mundu na uri ungi kiremu uri kwa wedo wa mundu na uri ungi hatire thina no thirikari ni koretwo iri muharini wa mbere ugwita tiamani wa mugike kuga anakesio uragomithania mutihetwo marwa kuga ni guthuguda murathuguda ucokia waganu hihi tamathererie kana uguo niguo kuri ndigo siria niguo kuri proga propaganda isi uraigwa cia anake ati ni macokete ri itire na ndo ingi itire na mudu isi na mudu mwe kaneri na gwiciria no ngithikiriria thini wa media ri nio kwa hivyo iti kora wana ando iki asha ni ando madhaya magara kia kwa thondaka ifidi siya kugate hei ando ni maisha okete hei magu magu ni isha okete hei wekira ando kuwa ya hei hei ni mokuru idio hei ni mokuru kuwate ya hei ni maundu masioli oo nagutiari nagutiri naguti kakoro isho siyari propaganda na propaganda isioli iti agere hili niko dikiri yunu mudu hei so ando in fact ti minister kana mudo munene thini wa thirikari wagire ne kugate kwena thina thini wa macinani ii mudo na wagire ne guturehera report ta icio cia ikundi icio ri ni MCA na muthuri wa gicagi ii na mudo ria wi kuria macinani atwira ehe irari imaramari ne irokite na imaramari ici ne irakiri ona munanona irakoriri atumia makihoya irameka no na incident ino ri ya report ro police station frani ndiguli gutire kiru takiriku takiu ugikorwo ni urari uhoro wa maundu mekuo kwina nyoka kukuwe kwina nyamuri na nginyare amaikara ku matiramiona ri ni ndirona handu hau hatiroka wega ndiu ni tutige kwaria uhoro wa stories cia miaka mirongo itatu miaka mirongo ena hindi ya twari anake gutire mundu tari unini wake na gikorwo ni andu ni mahitirie maria nini ri matitura mahitagia nema rugamire hindi yo twakire na anake ya miaka 15 20 na anake ya miaka 20 ni wamenya ona watho matikoo makimenya we ni macoka kumenya watho makinyia kindu ta 35 ni weko ntukiritie kundi no tugicoka kuu kweli ijari ya mundu ona wanarumwo ni nyoka onaga kamukwa karugama ngwenda kuga atiriri andu a central province na bururi wa Kenya matiga gwikira uhehwo ni mundu ate kwina gikundi na gutire gikundi ikundi cia thirire tani ikundi iria ingikorwo cie kuo ri ni ikundi iria ingikorwo ithondeketwo ni thina wa mbeca aria matathomete makauma universities magakorwo matiri na mawira mararuta na ni mekwenda gucaririo wira andu acio ni maumeragira haria mung'etho-ini magagikara hau magitereta ngari nio meragwo atiriri acio ni agikundi mudo wito Jeff gwenda ngwire ati thiini wa bururi wa Kenya ri ndukahenio ni mundu kuria anake marutaga wira thiini wa kuya mbeca barabara ni kwagire na SACCOS na every bus station ni maragwo na SACCO o ruti iria thiaga na management ya SACCO ri ikoragwo na atongoria ene ngari uguo andu acio othe makoragwo thiini wa barabara ri acio marero ni macokete hatire mundu ungicoka tondu angicoka acokereku andu othe me thiini wa SACCO na SACCO yo ni waine uguo hatire mugani ungiuka maundu riria andu matonyire thiini wa SACCO ri hatire mweke ungi wa ungicoka kuoneka wa andu kwaranaria ici ni propaganda propaganda cia gwikira andu guoya propaganda cia kuonia andu kwina thina thiini wa Mount Kenya no uhoro wigia anake ri na muturire ri uhoro wa guthumbura aciari ao ri gutiri tukwamba gwikiri hanini tuna Chairman Maina Njenga kiuria gia kuno gikorwo gikiega kuria gwa tutu
989 tugicokereria no tuguthi na mbere kwiuria riu Mount Kenya ni kuo kirima kionekete barafu ni taite kire no ndogo iratoga kwina oto kwina go, kwina ngurani cia miario andu a Murang'a marauga uu andu a Nyeri marauga uu andu a kuria Kiambu marauga uu andu a Naikuru marauga uu reke turore maundu macio megukorwo magitukinyia ha maundu megii anake aitu kuheo mawira ri namo makinyire ku hindi iria atongoria aitu marenda gukorwo makiingira iturwa-ini ngurani ngurani anake acio marauga niori nio methaga macoka maingira ri guthiaga atia anake acio ni maheagwo wira thutha ucio ona cia njohi ni tondu anake aitu ni makoretwo manyite njohi muno tuturaga atia mani turwaga na njohi turwaga na ti na tondu we ni waragia nao hindi iria wathii kwaria tugicoka ndureke tuke tuhutia kana ni tukagia kionia tondu mbara ino irwitwo ikarwo ikarwo hihi we haria urugamite tondu ni makuiguaga riria wameta ri no ukorwo wi mwarimu wa mbere wa kurwa na thina uyu nigetha kai guke ni na beu dite yitu toke shoka adudu wa kaida tari kuraya no tukulikani ate ona imilio ni obudu tungine beu jithe emwe yote kwiroga mia enyite kada igeigere manyita ne mabia biashara manyita ne mabrerie kawira ona ono mekota kwiroga mia na nikio tureda wethi mwe kuingire kwa mpesa pay bill number o gwikira 6677111 account name ikira kiugo inoro tumashiringi igana rimwe ithe ni tugukunengereria 1 million Kenya shilingsa tukialia anati ya maina ajega. We muthikiriria angikorwo no wende tukunengereria kimanjika kia besha twina cio shilingi milioni imwe muthenya wa ira kuria kaunti-ini ya Naikuru na Nyandarua ari muthuri umwe murutani ukoretwo ahurukite wira turamuhurire thimu ari maundu-ini make ma o muthenya tutiramuhuragira thimu kumuria cia githomo turamuhuragira thimu kumwira ciegie besha besha icio shilingi milioni imwe milioni igiri na nitukoragwo na shilingi milioni ithatu kuma hau twingiri magana matano twingiri magana matatu twingiri igana rĩa mĩrongo ĩtano twingiri igana ngiri mĩrongo ĩtano ngiri mĩrongo ĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ciringi ngiri ikũmi wetereire kĩ angĩkorwo ndũgũrĩte voucher wĩgũrĩre voucher kware mbeca maisha namba nĩ 66771 ririkana twĩ nawe mũthikĩrĩria kwa mpesa paybill number 66771 hau nĩ hotwo maũndũ maitũ megũkorwo makĩagĩra mara moja hatiri udogi kore kwa 66771 maudu magakoroma kirimega mudhikiriria wa Inoro FM taririka nati udha wa hida ili ture ya mtu urelele uhida na ikinyu tukarulele na tugena rugano ruero ni hida ya mtu urele kugemana ni kio tura uigare mbesha maicha uko kwa Inoro FM tureda kwa kugemeli ya mtu urele waku udomo nadu aitu uralianyu tuena kihiri kia besha shirigi girimerongo ere shirigi girimerongo ere girimerongo etano, girikomi, girigana limwe, girimagana matato, shirigi girimagana matano na guwe juma tukanayana shirigi milioni igire. Na omudhenya, ituri nayana na shirigi milioni imwe. Umudhe tuina milionea waikomina kana, na wikia shirigi gana limwe tukule paybill number 66771. Akaunti kila kiwe Inoro, weterethi mwe mbesha maisha togwe tu omweri omweri. Ituri koragwa na hota ni a jackpot, area mare koragwa na mweke wa kure mbesha maisha, kure doa matura mao na shirigi giri igana limwe. Ni umarigo kwa ulea mekwe da besha isho shiawe koro igekwa. Orole udukeo he, oyadhi mwe yaku, na utume shirigi gana limwe kure paybill number 66771, account adeka kiwa Inoro, na wetereadhi mwe yaku makuwa rembesha maisha, rembesha maisha, na jitikili na ega telefone BCLB license number 002986. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi. Ndiyo ti intro, karimu na.
ndiko kwa kikishira jo hindira dira very soon jo hindenge dira tondone ya dira kula kwa ifa gole kire kukira kuhine na jo hile kide tiwe raru tokolea kare hawa kira kwa ika ikaru toka shanga hini ika kira wakaratati hini ndi wana koro ni ya dira kulea kwa ifa gole kulea bonda hini jo hii bado no iranyo na kirea kengi tuma maudu maa magashire ni ya doma domidi horo wa joi na kare unige tika joi ni kuna dona ka arata fafa ule ya maa kora uoma kikambere ya kwa na makanywa joi na yetu yo buda ya umaga shiriki ya mwe ukanywa mwushu kwa ukanywa na joi hishu shaifa gole nikuwa ndo makona tena mwiki wako kwenda kumenya uria mage tuka atina magashira kila tugeka mwodo weto Jeff ni mwodo wabe menye na menye ni kule ngai watu inde habe ya kile kiwodo ni wangoro yaka na meshiri ya make habe honokie we mwenyewe todo droga kwa honokio ni mwodo asha mwema kawee wabewe itikia tiriri mwe nori tijaga yes wana danyi wali ndogo gara ni nima gwanda gukinya musi biashara da fangali de fage kaga ma odwa si wa tara ma gama si yori tari u da tengera yi henya dira wa ta gutengera ni da tuga no do ge tari u mwana kire at make it tari tari u mara ona oko ne gaba na ni adi ha do ne tia black label ndio na shimo anai shida da uka ale gavana sinyua nena na gavana ole kukushio kana MP na ma MP ma na ma MC ma na mo mara magulira jo hi isio ndio unless ginya asio atongo ya mabe mashaji ya no go ginya sasa ya tegi shaji na kadidana ya wiki ijirire nuri mudu we mwenyewe ri ndio wagere ni gukua ikinya yes au gen no na uge jo hi no ri ndio dago la kafroti ndio dago media mwana na ule utadho mtote utanyua gari niona kama gutu ni noto hatu ifagira na jere yo ndigo akengwere haya ndigo kuri kiri ya Christians 10:19 ikwira gatri ati irwale ndonda kagwanda na ndo makene manyo na makene ii waibwa hau ni maranywa noa dikora ile ndo kora ena divai hare hapata na kwa hii ndio akora ka divai ha ni ule ona yake ni nomo no ile drone no yake ni wogi nyaka ni dhaini ni ngasi gatre ni no ha mwisho wa ka gatre ni ndo kana rume mutongoria kana rume getaoga ndo dikereri dikereria to ndo acio ni makona besha na besha ni shuma udumo mothe na iruga ginya riu ndithondeka gwa ndwa ni mbeca iriko ni mbeca ici no amanya ha ginya biblia ni ramenya horo wa mbeca kwa ndo thio thome ha Christians 10:19 ni kuranira kuhe ati mbeca ni ciuma undumo mothe ugo ndera kwira ndo wa Kenya atiri mawira maria twariro ni president wito William Ruto ri tonde age ukire ri yes mawira ni tohe tunengero na koro ni guku nyumba irage akwo ri ni siako na ihenya ni getha ndo maheo ku mawira maingi no project itiga atike ni kwambiriria cicoka ikwame yes ando ni makiro manyumba nigwa ni gwikio gwikwo kukuria uria kuria ku na gutire mundu ungithura gwikara wega yes na angikorwo ni gukuriri thina ni kindu kia mbere mundu ena thina ndanga wataga gwika ndo ugwo ni kiwona thina wathira ri tuwa koro metuwa ito nige, ni tuigiri ya denye wa imorari temono. Tuwa koro wate, we dogo hata kukura kafroti, dogo hata kweka kahudu, dogo hata kushalia muhiki ugole. Unaenda wa kuweana kutika. Ndi ule, nuwana una gaidage kukura adhima? Chairman, abuge aitudhini wa Mount Kenya region. Yes. Makorago wa magietha anake ashio urauga matakorago na mawira. Maigirari yes magashoka weda anona ugithina teti yes mobilize anake tondu mawe kuiguaga ndia nao maigira mushoka gakura ndo hanandu acio akatuge atereri ne kuri tofauti ya teti na tongoni mahinda maria andu marathura na haria githurano inere andu mahenagio na maitho magathura ateti
matiga tongoria. Na wageni gutuza mundu muteti na mutongoria. Nigetha mundu agagutongoria nigetha uthie nginya ugashire. Yes. Ama kyashyo ni matigana galiyo. Magatigwa uria taru haria uria mari ma boda boda. Ujiri hara nyahururu hara toto. Yes. Zama koro hau. Nari hara nanyukiri zama koro hau. Yes. Nore guli. Mwono ni akwenda shiri ya tali. Yes. Kutile mwodo kuwa gira ole oge hakiri. Na kutile nyoba hili mana gira. Bigwa. Ni wa gira hili ni kuifanga. Na tiwe tere yari utoka nagashagua. Yes. Oke akofage. Ni wa beye kuifanga from ground. Na menye wira li. Hatile mwono na wakaku kushadili ya wira. Abili ya kushadili ya nawe. Tumele ya kirishi ya kuna githo mokere wa dhuliti yule fafa wanyu. Ona mwono ni alode kakadhenye kabuni. Kabuni ino ukaruta wira waku. Ukashari resources. Ukaruta wira. Yes. Uwe na mawira mwana maingiri. Chima kwa wadiko. Yes. Nifatu ino gerola ndole ya madhi ya makali ya besha nyingi mwono. Tia ndole ya madhi ya gati makade kwa ati. Haruwe. Haruwe ni mwadike. Haruwe ni dikode mwadike ni mwudu. Oni kode shemani. Yes. Na. Jirango desia maniwa wai mara malisio the ili ya si Kenya. Akora ni makanga. Akora ni mudu wa hetia. Akora ni mudu wa miaki oro iguru. Asio the niyo jirango watini ya kwa. Na dilalega. Ando ni itu. Na ni agai. Gai ya gikoa ni akora adhime ili andu wa siyo the eri. Niko mahoe la magire. Yes. Nigeza matriki andu wega. Na in fact ni daru tirewe la mune na mono. Kuruta shokura. Kushokura. Na kushiroga kushiroga mia. Yeah. Na kia shiwona kama turaga meshokura kuko Nairobi. Kira wako nina kulea kuge kuwade. Ni kuma gira kulea. Yes. Na nwame nyo kulea lehu kumepiki poketa. Yes. Na mutukoshu utakura watigeta na ihenya. Asha. Abia kitika kahora. Yes. Tuka mwoni ole mi. Tuka mwoni ya kutuma na sharani. Tuka mwoni tuka matuara dhukuru. Kwa nikura wana foundation ni ita kwa Amani Sasa Foundation. Na foundation niyo niyo gora wande chairman. Yes. Amani Sasa Foundation. Yes. Na Amani Sasa Foundation hiyo ni is about peace and reconciliation. Ukaruta mudu kundu kutari na dhayo. Yes. Tari mudu shio wena ngaraguli. Dure hidi mudu wakikore mhoju wakore na dhayo. Mungu wakendu kia bere ni mudu wakere na dhayo. Na ona johishi adu maranyi wanago kumauti Kenya hii. The frustration. Yes. Yes. Nengi mwono ya tigiru ni mwendo wake na yudu wa kitu. Nengi mwono darakota kufanganyo bayake. Hako wanono mwa kakinye mwishia. Ayiwe te. No deda kumeratele hili. Nego kuagira. Right. Nego kata? Nego kuagira. Nego kuagira. Yes. Nini kweda tuviokadu takaila atari kuraya turuwa liye kioria. Kina ni ugeide tiyo mwono kodogo ito mwidhu wa kangani. Ya mwono kakidhia tiyo mwono. Haa mwono kwa. Wasiruwa siyana. Ni ugeide tiyo mwono kinya lea dume wito kagia. Yes. No kioria kira kweda muka kunya ni kemwe. Maina jega nere ya we watu ikanwali ya nabe ujithini mego kuigua. No ni ture na ikudini kemono siya tuwe. Kwena orotimenya gari marito torulisha ikihire muno nikanya hagire nga gugitweka gutire na kindu gigwito connection yasi amachisho the kande kwaga wira kana ni kwaga kuduta wirore bi wao ugatwika ru anake ni megukwireria muno na kwina thuri magatwika thuri matirone kata marakorwo makihota na beu jithi tugicoka ri no wacokie no atere ya chemaisha ni shokire na number 1 ni ngioka ngiokira ngoguo kwambiriria uhoro wa thaire ndakorire ngonya waka konya hatire muthuri unge waheana akirira kia mauti Kenya kuga ndo macoke mitugo ini ngituika disciple wa ngonya waka konya gikimenya mitugo ndio nage koro hau ni ho andu mamenyira gukundira karwarari mamenyira hau na gwana ubira Jeff fururi uyu ni ukwenda gutaithio na meshiria na ushoke utaithio na jirani na muno nito hudhagiru na jirajiru muno na nito kwada tutike kuhudhiru tumenye atiriri unaikino tui hudhire wega yes na tuisha ukalie gabo uguwale mwodo ni akoro akitikia yes we mwenyewe right dark weda ni hado hode hado majitaka chairman onako ni president mirame nyosho ni chairman uradhi kira ni yes nore uri tini yedehe ya kawira masha deko yawe hea ya kawira Kiulia, Mount Kenya region. Mount Kenya region. Nikuonekete kwina jatukano. Todo gwishiria mudu ya wana iwo mudhegi korea Murang'a.
etago uhuru wa Kenyatta nake atatongoria miaka 10 na ndaigana kuneera gutuika ndaneanire muthingi no kuringana na uria maundu maikarite ri muteti uria ri uhe kana uhe togeteyo thini wa uteti ri ni deputy president riuri barani ragiuka kwina ndinyoro mwanoyo kwina maina jega kwina rigathi wa gacagua kwina uhuru Kenyatta na dagika igiri tuiha gushanio no ya Mount Kenya region no horwa muthigi mbere ya githurano gyokire ri president ni athurirwo na ndaya githurirwo na principal assistant wake mheshimiwa rigathi wa gacagua na utire mundu uradega the most senior person yes. Then you are wa Mount Kenya region kulingana na rank ile yake nayo no reguli tikuga ati voice seria sio da sima Mount Kenya ni kukira igukira mutongoria ndanga wata kuruta wira ya wiki acha no makaruta wira na tongoria ri angi ona anake acio uronire adede nyoro Arija, Abungasio, the Kuminata, no Marara, Yoro, de Dinoro. As you matin Lauru, so no Visaria, Marasaria. Nakuga, quality go to Asira. Ate? Quarian Quedana. Quarian Quedana. E. Nijemo Dorari, no modum wera. E. Na, in fact, you know, the near modo with the Dinoro, Aquirote, Muranga, Nego Queda, Coroco, Nagate Kyoto, Goliari. E. In fact, you know, I need no support your Rosio Dolay. Murango wata kile kwa nita president. Haa korone nye ni hiri. Ujete president. Agoko kia buhuri ni tutite. Hiri. Hiri. Kuina dinole kuona adumu murange kiruta president. Nige mwanaki oshi utondo ndana kia li yohoro wa 2027 hiri. Arali yohoro wa 2032 hiri. Kuina dinole kuona. Gide kutiri mna miaka kia da yaku hiri hiri. Hiri. Kukule adumu malenda 2027 hiri hiri. Idhiole ona draki hali ya kodo kuraihu muno etere ile. Ushio ni mwodo etere ile muno. Nadai na uru. Ushio na node mwogo lida chai. Ije mwana. Ni mwodo mwihoke ku. Yes. Na mwodo ambitious li. Ndiya kuhurana nake. Nili nyadete ya dutashio. Ando mendete kugane mareda kuto ogolia. Na ando marata ogolia. Tari wakoro ni arada kutukachia mani wa Mount Kenya li. Yes. Rigijini arada kutukachia mani wa Mount Kenya li. Chama nara dauti kwa chama nara wa Mount Kenya ri. Kile akege giri yadu wa shio the maikare the mara nari ya madhode ke vururi niki. Hatiri. Na kiyo niyo message ila nili nayo. Uwa nili da bara na modu. Dina bara na mwe simu wale gadi waga shakua. Niahura na johi. Niahura na maudu mwode. Niahurute wira wa vururi. Na idhuturute vitu. Noi vururi doge ruto wira na modu. Mwano mwakado the mate idhaniye na medane. Very good. Kwa hivyo tuwe dheni wa opposition nile. Tiyo domuru. Kutiri kitu kia kwa upinzani. Ego. Wana dheni wa mshiri. Kwa hivyo mwode no yes yes ya na mutumia darare upinzani. Hii. Mwode matiki ya gira. Ego. Niu nekikugia na demokrasi. Nekia na adumarandiliye. Na akorone ya adumarenda wadhani. Nekia mabili ya kushalia. Right. Asante. Tukio kakuli kiliria ni tukweda ona tuketuika leo neto kukiri kiliria ana mweshimua maina jega tura nie. Nekole muteti weduda wako. Kwa watu ikawe no udiotrona, no hemu ndulia uragusi ya karigi akwela maina nyiri, maina muse manio, maina die, maina tengera. Tika utidoki kwa kirele wa hemu tesu kule hita, toke shwa kirele. Raida to itikariti ya dage kaikomi. Shihada dhaida tunete woku menjidia titanya riadhiri kariri ya kuogerera besha iria ilare gago aruti awera shia kegena kia NSSF gotogio shira igotine. Alimi makorovi ya mareda turi anime tuhukio dhugore ine ya matudamashio dhoko ine ya kemavrori. Nake mainaje gago teaniri ya uhoro olea oleari kana ate ne araruru mura gekudiki ya mugeke. Mashio na mungu.
hari muteti ukunete kigina agakwira wenda mushamanio thiekuna wenda mushamanio thiekuna kurerekana either no gukorwo ni muteti watene kana ni muteti wethini wa thirikari na gakuga atiri we ni we turenda uthie na kuhe mundu gutumite kana no gwituma uretuma kamya kyo the duraga dukumaga ki Yo kiri rabia. Eh koro da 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 rutiria kuruta wira 87 nire. Mhm. 87 nginyare uwe. Ni miaka mingi. 36 years. Mhm. Ne giagete okanyamugi gikeruta wira nako. Acha. Amekia ndama. No mhaka mudo ahando auge andu. Ehe. Hatire mudo wethu thawako kana andu. Mhm. Ni ndameciria makwa. Mhm. No riu ri. Mhm. Arata age siasa matiki kikiaga ii nwale kere liye nanyita ona do ona hiki ona rumeo na ki matiki yaga ii ale mara uga tudi ya mwe beguwa no tikuga atene modu uraduma mhm ni hiki ni hago tumuwa ni jaherete mhm wale ugedewa ugedewa ki modu weto Jeffrey tu wetago ma yudhi ii ayikora wago wetago yudhi mwaka wa giri gerere mhm daishi londere tuwa yudhi kweli Ki asha dure dure. Ekoro mwanake wakwe na miaka 27 nire. Dure dure dure. Muire tu na miaka 25 ugire. Mhm. Uri ri ri ni gedretwa gukari. Mhm. Eh? Ri ri ugutoro hara waturaga. Asha. Ri ri kiria ki ha about Kenya Jeffrey. Mhm. Ne wiru. Igwa. Ona mudu agiukira ukaringa. Ee. Ona dede nyoro ukaringa. Mhm. Ona kimani waishongwa ukaringa. Mhm. Ni ndiraugiria atiriri. Andu the kana ni ya Kenya kwanza. Kana ni azimio, nado the neitu. Niguwa. Nado the mashoka na radio. Hii. Nado matike wetoge kudi. Ikudi siyari kuo. Nana nide ari siyamani. Yes. Nada atigire wiro si mwaka wa giligire. Yes. Abi kwa rokuli mudo gwa kiri ya kiwa wiro yuri. Ni oke haa kamembe inei. Auge mitaratara ya kikudi kego. Kikudi kewu. Kikudi kewu. Hii. Ile tiguwa. Niguwa. Totia kwa irwa tere ni mokiri ete ni marokera ni marokera ni marokera. Ndira ko igwate te mwana rawo ko imeme ya utumaka akanda mukaka ragira giatenega bandike mutongoria ndira hagi jage no koge hako jage no koge ari ma udumara mede ni mako na horo yo dabere irie tene tihere dabere ria acha na horo no mako wa kinya muthia na ukinya muthia ri ni kunyitirira rurero wa gikuyu na makori atiriri muoroto wa kuri wendaga ki tondu muoroto wa kwari yes ni andu makinye makona green pastures yes green pastures green pastures we are looking for a greener pasture yes ni wandikira ni ee kare guri no githura ukoro ena maisha mega utire no githura ugitwara ngari njega na ukoro na maundu mega atire maundu macio no motwirira gerero ee na ni moto ha ngai atuteithi ni getha da ndorea haitu matari na mawira ri makoro na mawira yes kana tigu niguo niguo miaka yo theri mudu wa gaka kamene ni mukiuga we ni rokeri rekudi we ni rokeri rekudi drabet ni da kuma januari ri draba gukira ni getha tigu ese amani oyo ngire kana ni nake ekugate ona geria gikire bararia to drakirwa atiri Aru hepe America ta guthi kula madiko ina ma methuri. Ngikiwa ngikigekigwa ni mauga ate ni gikundi giokira. Ngihau ri akiwa gutire. Ndu nani ri nyaka giri oguo ri. Tero na mundu uyu raina kwenu ngiroka ya gikundi ri. Eha. No ndira kuhakikisha members a Kenya. Utire kiruta kiriko. Takeu. Ta ici ni uhoro wa kuruta wira andu mathi kanitha mathi muthigiti. Yes. Na makoro me busy na maundu mao. Na uhoro wa gwikira atumia guwe ate ni maruru mararu ithio ni mundu kana ni mareka atia. Yes. Macio wa utire ni propaganda. Na utire kiruta kiu. Andu marute wira na me macharie wega wa Ngai. Yes. Ta ici tu ni ndira twikire bishop. Gorago na kanitha witagwo Hope International. Na mundu agikorwo ni akwenda kubatithio. Ni akwenda ukatuta wira hamwe na. Kanitha yako ikora guoko? Kanitha yako angona gu ha. Tukora gu na pastor, apostle Teresia. Okay. Eni. Hau ni ukora guo? Hope. Sina gogo hope. Eni, sina gogo hope. Eni. Hali ya kasarani? Eni, nyita nete na Hope International. Eni. Eni, makanitha. Tuka kora tu na CIM. Eni. Makanitha maigi. Eno ne Idi. Eno ne Furu. Eno ne Ki. Yes. Deo CIM ni Christian Independent Movement. Yes. Tuka kora tu nyita makanitha mashio. Eni. Na leo nida kia mwuriwa ni Bishop Arthur Gitonga. Eni. Ah, Gitonga, mudhuri wekigitio kingi muno na mwega piyo. Yes. Yes.
Na gwishin to kwabi okiona mahujio ma kusun. Yes. Kana we tugata we mona oriko. Na ke tugi atri niri. On ha no dra hujia. Ni ma. Ni ha do gora go ite ko hujia. Ni no iba ne go hira ginya basi ha. E ya ba igona tie bu e. E ya kisia sti si komi. Na no go ko he. Amo si na to ida to. Na do ke go he 1 Corinthians 16:9. E ko ida ga behold, the great door has been opened for you. Yes. For effective work. Yes. But there is great opposition. At the 1 Corinthians 16:9. 16:9 da deka. E kwiraga ngukoro murango ni muhinguku. Ee. Na gukagya na wira munene muno wakuruta. No. No. Na do nyingi. Ee. Ku rere urona ngikuga ni ndenda gutika cha manu wa maguti kenyari. Ukona do si jukireire ri. Ee. Ni dina thina. Ee. Ni kurabe. All right. Niki. Kware kurabe. Kware kurabe. Ee. Na gutire hindi ungiona kindu kiega. Kihando hega. No maka wina mirele. Kwela wa mutaka mchambunguni shati wina. Ainame. Nari ule agwela ando wa mauti Kenya. Ni ando matiko kutikira liya all this hula baru. Yes. Ishi shira vina bere maudu maige maige maige. Ni mwadi kira liya mweneo horo. Yes. Na mweneo horo ni woyu. Na mweneo horo ni wamege menyaka na kwena kekudi kana kutiti na kekudi. Ni wadoa ya agiri. Yes. Matabe ya kekudi ni. Kukishoka uwea kwena kekudi. Kiume tako. Right. Thank you very much. Tos ok gado bro bona chairman. Bona ni joke tie pio. Na retugu ikara tuge gwethaga ni muthenyo uri urathi kanitha ni nguka muthenyo mu tuthi ya ngenyo na ke uri marauga. Ni gwetha ku kwira atiriri. Yes. Mono makiria had a whole the already. E. Wete kia gai wako. Mhm. Na gai ucio ni atonya na thenyo wa ngoro yaku. E. Na meciria maku. Yes. Na gwikira maundu manene. E. Tihinya wandu ugatuma. Maudu mwamekeke. Acha. In the book of Zechariah 4:6, kweraga, it is by the spirit of the living God. Ikatuma maudu mekeke. Noti hinya wadu makarau. Ii. Maudu mashu mwode eri. Yes. Jehova mwakatuma mekeke. Thank you very much. Tosho kiagadha uno, chairman, maina jenga, tumana kegoko, tukeri ya horo wegiesia furori, na watu weka, megabweo dhera iweka kore ya Mount Kenya region. Nadu nimete kerio, moke mashoka ndere hamwe mashire uri atugutwarithia furori witu wa gikuyu na mbere ndu furori witu wa gikuyu ni mutongu wi maundu maingi no gwo ni gwo chairman au nge nge na to mwana to gura igwa to gukira to mamba so parliament ri ni moke to nyita ndere wiro ni muingi moke to rute wira ni andu aitu very good na ni andu wega asante na ida tu cia rucine kaita ga gothomero mohoro na njira ndaya ni mugia wa maina no